ni ceceni ya Inooro TV. Good, heithe kamuno rushine mwiroreri witu haria hothe uri ugithii na mbere na kwirorera Inooro TV. Tafarire no ni Inooro rushine. Good morning haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi. Karibu sana, tukoro twi hamwe mahinda-ini mothe thiini wa tafarira citu ciothe kwambiriria riu o nginyagia cikocie mathaa 24 tutihoragia TV ino itu ya Inooro. Muthenya wa muthi ni muthenya wa Friday kana ni wa gatano mweri-ini 13 mweri-ini wa Januari mwaka ni wa 2023. Ni maingi muno tukuhaririirie tondu ithaa ria keri ni ithaa riria ria thaa imwe nginya thaa ni ithaa ria thaa imwe nginya kindu thaa 2:30 uguo tukorwo tukiaria ndeto cikonie kahua, tukorwo tukiaria maundu makonie kahua. Ririkana Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aheirwo wira wa gutongoria timu ya kurehe mogaruruku urimi-ini wa kahua, na ni undu ucio tukorwo na muthuri uretwo Peter Gikonyo ni wa kuma ngwataniro-ini ya andu aria marimaga kahua. Tukirora uhoro wa kahua bururi-ini tukorwo na muthuri gwetwo Peter Gikonyo tukiaria ndeto cia urimi wa kahua. Ithaa ria muthia ria Inooro rucine tukorwo na mundu gwetwo Dr. Eric Mariga. Dr. Eric Mariga arutaga wira na African Development Bank Group, na tukorwo tukirora mieke ya muyuthi mu Africa hakinya ni maundu megie wonjoria iha na ni iriko muyuthi mu Africa, mundu mwiru mwana kana mwiretu mieke yake ya kuigirira ni iriko na imwe no riku. Uhoro cio tukoria na mundu gwetwo Dagitari Eric Mariga ni economist kuma fegi nene ya ukuria wa mabũrũri ma Africa ni wetagwo African Development Bank. Gaikia maitho maundu maria mari ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi ndina ngatheti ya The Standard o ndumo na ngatheti ya Daily Nation. Daily Nation iratuhe ndeto cia Raila Odinga, igatwira Raila gukuya rwimbo rungi mbere ya icera ria President William Ruto kwambiriria umuthi kuria mwena wa Nyanza. President William Ruto ni aratanywo kwanjiriria icera ria thiko ithatu, icera ria kurora maundu ma ukuria na uthii wa nambere kuria matura-ini ma Nyanza kwambiriria umuthi. Na kuri muthenya wa ira Raila Odinga wa Azimio ni aracemanirie na atongoria kuma Nyanza na muno kuma Homa Bay na Siaya, na aramera mamukira president magathi igongona-ini kana micemani-ini ya president ni tondu wa ukuria wa matura mao. Mugaru na hindi ria President Ruto acerete Nyanza kuri mweri-ini wa 10 hindi ria atamukirirwo na njira njega, no rita riri atongoria ni maugite ni mekumwamukira icera-ini riri riake ria guthii kurora maendeleo miena ya Nyanza. Nikio Raila Odinga erite atongoria umirai mwamukire president wa bururi wa Kenya niwe Dagitari William Ruto icera-ini riake mwena wa Nyanza kwambiriria muthenya wa umuthi. Karatathi-ini o gaka ka mbere ka ngatheti ya Daily Nation hari na mbica ya mumemerekia ugwitwo Catherine Kasavuli arutaga wira TV-ini ni akuire enokorwa miaka 60. Muthenya ira kurari na mahoya na ndumiriri itiganite ni irarutirwo cikonie uturo wa Catherine Kasavuli uria wakuire mweri 29 mweri wa Disemba mwaka muthiru kumana na murimo wa cancer. Niwe ucio murona mbica-ini hindi ya mahoya muthenya wa ira na mathiko namo mekorwo kuria kwao kudigwo gwitwo kaunti ya Vihiga. Andu matiganite amemerekia marari mahoya-ini maya na marakiheana ndeto cia uria moe Catherine Kasavuli. Urimi wa macani geithika rucini ni ndona ni ukureherwo mbeca 5.5 billion shillings bonus ni roka andikana ngwanirira ici ageni maingihe matura-ini. No bonus ya macani ni nyumu ya shiringi bilioni 5 na milioni 500 ni iraumire ira, koguo ni ciokorwo ciria akaunti-ini cia arimi a macani. Ici ni mbeca njega shiringi bilioni 5 na milioni 500 iria cigokinya kuri arimi a macani cire ta bonus.
Ngathĩti ya The Standard gĩkia ritho kuo ĩranjĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca. Cash is king. Gũkorwo na mbeca baribari ti ũndũ wa kũhũthia, tondũ ũhoro ũyũ wa gũtũma mbeca na thimũ kana gũtũmĩrwo mbeca na thimũ wĩna goro. Rĩu andũ aingĩ marakiuga reke tũcoke harĩa ha mbeca baribari, ha kũnengera mũndũ mbeca baribari handũ ha gũtũmanĩra mbeca na thimũ, tondũ watũmĩra mũndũ mbeca na thimũ he mbeca ũkũrengwo, athiĩ kũruta arĩo mbeca erengwo, na angĩkorwo arĩo haha ta Jimmy ũguo twĩnake gũkũ studio ti kaba ndĩmũne cash ũkĩra ndĩmũtũmĩre na thimũ. Rĩu tũgakĩrwo andũ maya gũcoka mũtugo-inĩ wa tene wa kũhũthĩra mbeca baribari. Kũngĩ nakuo nĩ tondũ ũrĩa kũritũhĩte na gũtwara ona mbeca bengi na gũsave, tũraigua anga tax no ĩrathiĩ igũrũ, angĩ marauga rĩu ona kaba kũigaga mbeca rungu rwa mattress, kaba gũikaraga na mbeca ciaku tondũ wa save no wĩrengwo. Icio nĩ imwe cia ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngathĩti cierĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na nĩ tũkũimuramura na tũcimuramure wega na cithirane. Tũrĩ na Benjamin Wangari wa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ũngĩkorwo ndũkwenda kũnjĩra, namba yakwa SMS 22488 kwa ihinda rĩrĩ kwamba gũthoma mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Good morning. Maya nĩmo mohoro maitũ ma rũcinĩ. Bũrũri wa Amerika nĩ wĩranĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1 na milioni 200 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta riboti ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria maabitha a ũgitĩri gũikia ngono Mahmoud Abdi Aden, gĩtoi kĩrĩa gĩatongoririe tharĩkĩra mũkawa-inĩ wa Dusit. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩatabanirio mĩaka 4 mĩthiru na nĩ rĩatigire andũ 21 makuĩte na makumi ma angĩ na nguraro. Waweru wa Nyambura arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Amerika wonanĩtie atĩ mwĩkũĩrwo mũnene itharĩkĩra-inĩ rĩa mũkawa wa Dusit mĩaka 4 mĩhĩtũku rĩrĩa rĩatigire andũ 21 makuĩte na angĩ magurarĩte nĩ Mahmoud Abdi Aden, Mũkenya wa kuma rũgongo rwa bũrũri. Today I am announcing a reward of up to $10 million for information leading to the arrest or conviction in any country of Mohammed Abdi Aden and any other individual who committed, attempted, or conspired to commit or aided or abetted in the commission of the 2019 attack on the Dusit D2 hotel complex in Nairobi, Kenya. Bũrũri wa Amerika ugĩte atĩ mĩaka 4 ya kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũyũ ndĩkoretwo na umithio makĩria harĩ kũmenya kũrĩa ehithĩte na kũmũrutũrũra, na thutha wa kĩĩranĩro gĩa kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi milioni 100 mwaka mũthiru mĩhang'o-inĩ ya gwethana na gwĩmia nyamũ cia gĩthaka gũkorwo na umithio, honge cia ũgitĩri cicagũrĩte kũhũthĩra njĩra o ĩyo gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ, na dora milioni 10 iria Amerika ĩranĩire nĩ ciringi bilioni 1 na milioni 200 cia Kenya. Kenya and the United States have a strong law enforcement and security partnership. Security services from both Kenya and the United States routinely collaborate on joint terrorism efforts against Al-Shabaab. Al-Shabaab's recent attacks along the Kenyan-Somalia border further demonstrate the need to deepen our efforts against terrorism. Allow me to extend my sincere gratitude to the U.S. Embassy in Kenya and indeed the United States government for the cooperation and collaboration that we have had, especially in the fight against transnational organized crimes and more specifically in the fight against terrorism and violent extremism. Mabũrũri ma Amerika na Kenya makoretwo makĩnyitanĩra mathomo-inĩ ma kũgacĩrithia ũgitĩri marĩa makoretwo magĩtabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Virginia, Amerika, ũndũ ũmwe na kũgayana riboti cia ũgacerũ iria icũngagĩrĩria kũrutũrũra itoi kuma imamo-inĩ ciacio igĩbanga gũtabania ngero, na nĩkĩo gũkoretwo no nyihu wa tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ makĩria mĩciĩ-inĩ mĩnene. I'm glad to note that the Directorate of Criminal Investigations has jointly with the U.S. government developed and benefited from tailor-made programs that have exposed our detectives to contemporary crime detection
prevention, and interdiction techniques, leading to an overall reduction of crime, especially reported cases of terror. Maabitha ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa ugitiri kuma bururi-ini wa Amerika aria macerete guku uthuthuria-ini uyu maugite ati maranyitanira na Kenya gwetha njira cia kunina tharikira cia itoi kaimana utano uria Amerika irenda gutambia gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. By offering rewards for information on Al-Shabaab and its leaders through the Rewards for Justice program, the United States is sending a clear message that we will continue fighting alongside our partners to eliminate the threat of terrorism and bring to justice those responsible for these attacks. So I believe that through training, through collaboration, through the sharing of information, and through the continued commitment working towards safety, security, and peace that we share between Kenya and the United States, that all attacks, whether big or small, will soon be a part of our past. And I hold that belief very strongly in investing in the collaborative training that we do today and into the future with Kenya. Mabũrũri ma Amerika na Kenya makinyitanagira kugwima gitoi giki, maabitha a gikiro kia iguru thirikari-ini icio cieri manyitirire ati njira ya momwe ya gutigirira ati tharikira cia itoi ni ciakinya muthia ni gutigirira ati maabitha a ugitiri ni manyitanira na njira igwete na muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Arimi a macani nimekuheo bonathi nini ya shilingi bilioni 5 na milioni 500 gatagati-ini ka mweri uyu nginya mweri-ini wa gatatu. Thirikari ikiuga ni njira ya gutigirira arimi ni mona mbeca cia gucokia ciana cukuru o rumwe na kugura indo cia mahuthiro. Minister wa urimi Mitheka Warentore niwe uheanite uhoro uyu akiongerera ati thirikari ni kuhe arimi fataraitha ya thogora wa thi nigetha mahote kurima na ni oritie bodi ya KTDA etige ngucanio. Haroni Njoroge wa Maina tuhendetwo ici makiria. Kuringana na Minister wa urimi Mithika Linturi, shilingi bilioni 2 na milioni 700 igukuruire bonathi nini ya kuma mweri wa mugwanja kinyagia mweri wa Dithemba mwaka muthiru iria bodi ya KTDA hetukitie iriho arimi nacio shilingi bilioni 2 na 800 igukuruire marihi ma macani maria arimi mendeirie ithei mweri-ini wa Dithemba. This money is from the proceeds of the sale of tea, so that our small-scale tea farmers are able to get some money to pay school fees, considering this is the beginning of the year and we have children going to school, and of course understanding the cost of life, the way things are at the moment, as we work day and night to ensure we reduce the cost of living. Mbeca icio cia bonathi nini arimi mekurihwo gatagati ga shilingi 5 kinyagia shilingi 10 hari o kiro. Thirikari ikiuga ni guthie na mbere kuhuthia thogora wa urimi na njira ya kuhe arimi fataraitha ya thogora wa thi. The whole idea about the subsidy programs is to bring the cost of production down. We wanted, or the idea including now, is to ensure the cost of production of a kilo of tea goes down because of that aspect that is being absorbed by government, so that the farmer can be able to get some good return. Arimi ithei-ini 70 na kimwe iria ni ya memba KTDA cia zone 1 nginyagia zone 9 nio mekuguneka na bonathi iyo nini na marehi macio ma Dithemba. Minister Linturi akiuria bodi ya KTDA itungate murimi gutari ngucanio cia utongoria iria ikoretwo ikigumira ruhonge ruu. The bond and the other sector players who have matters in court to explore other alternative dispute mechanisms, so that whatever is wounding us in court we can even be able to get it
behind our backs, and then we can concentrate more on really working for the good of our farmers. Thirikari ikianirira uhoro uyu mwega kuri arimi a macani guku bururi-ini oho ni kinyiriria ati gugikinyiria muthiaini wa mwaka uyu makiria ya nuthu ya macani maria makoragio bururi-ini mariendagio nja ya bururi mari mathie magekirwo maratathi-ini na magekirwo micamo ngurani mugaru na uria kuhana kwa ihinda riri kuria no gicunji kia 10 hari 100 kia macani maria makoragio bururi-ini mendagio na njira ino handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi njitagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto neugite no nginyagia kigina kiria kirigayagirwo ruhonge rwa ugitiri kihuthike kwagirithia mirutire ya wira handu ha kuguna aria makirugamirire. President Ruto uria waritie hindi igongona ria kuumba thumbi maabitha a GSU neuritie maabitha aya marute wira uria umabatie orere thirikari irathi na mbere na kurehe mogaruruku ruhonge-ini ruru. Riboti ino ni haririe wega ni Gathoni wa Njihia. Thutha wa mieri kenda ya githomo maabitha 991 a GSU ni mahumbitwo thumbi cukuru-ini wa mwena wa Embakasi igongona riria ritongoretio ni President William Ruto. Maabitha aya magete na ihinda ria kuonania mamwe ma maria makoretwo magithoma maria mahete President William Ruto mweke wa guthurima faredi yao hindi ya igongona riri. No thirikari igithiaga na mbere na gukinyaniria mogaruruku ruhonge-ini rwa ugitiri, President ni arutite mukana mururu kuri aria marugamirire kigina kia ruhonge ruru kiria riu gicoketio wabici-ini ya munene wa borithi. Inspector General uwe mwadilifu, hata ikifika mahali lazima utumie bunduki kulinda hiyo pesa ya hawa askari. Fanya hivyo ndio wakora wasipatikane katika hiyo sehemu. Na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement, kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. President Nigeni oritie maabitha aya meyeheranie na kuruta wira utamakonie gutekumakania nura matha mageregacira karia gatagiriire. Wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa. Mamwe ma maundu maria President oritie maabitha ugitiri kung'ethanira namo ni uhaguku wa ugitiri icigo-ini imwe uria uracangirwo ni aici a mahiu. That the rights, freedoms, lives and livelihoods of the citizens of the Republic of Kenya shall not be interfered with without a robust and effective response. Hamwe na mogaruruku maria President Ruto ugite arerigirira kuma kuri ruhonge rwa ugitiri ni maabitha a ruhonge ruru gukorwo na mitugo mirungiriru iria irikoragwo ari githomo kuri akenya aria othe maritungatagira. All our security officers are instructed to be professional, to restrain from extraneous behavior. I have patriotic officers under me ambao wako tayari kulinda nchi yao, kuchunga mali yetu, kulinda wananchi na mali yao. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down. Ihinda-ini ria thiku ithatu maabitha makiria ma 5,000 kuma honge itiganite cia ugitiri ni mahumbitwo thumbi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia. Riboti ya Gathoni wa Njihia niyo igutuhe ihomoka ria mbere mohoro-ini maya ma thinacara. Wona twacoka ni tukuigua uhoro wigie icera ria President William Ruto kaunti-ini ya Homa Bay na Siaya riria rirambiriria muthenya wa umuthi.
Prita ne uru. Wakimutindikire mbere ya kirori. Wewe utiga kuhaka dawa ne ngwihaka ndi ndagitari. No tunyitwo na mahetia manene. Nondo wa kunyita mukora migwate. Ate, we uramenya atia? We wakiri, tajira kana ni ukoragwo thomeire watho. Samia. Nitwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngai akurathime. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ciũmbe ciothe irĩ muoyo nĩ igooce Mwathani. Thiĩ mbere yake na nyĩmbo cia gũthathaiya. Arahũra mũthenya waku na nyĩmbo cia kũgooca na gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa kĩbindi kĩa Hosana o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 11 cia rũcinĩ. Tugathi na mbere na mohoro ma rucini ni ati President William Ruto ni atanyitwo kwanjĩrĩria icera rĩa thikũ 2 gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza agĩcera kaunti-inĩ ya Homa Bay na Siaya. Icera-inĩ rĩrĩ President ni atanyitwo kũrugũria mwako wa nyũmba cia thogora mũnini kaunti-inĩ ya Homa Bay na arugũrie mwako wa thoko mũthubarĩ-inĩ wa kaunti ĩno ya Homa Bay. Mũthenya wa kerĩ nĩ rũciũ Jumamothi, President ni atanyitwo gũgatabania mũcemanio na atongoria a Nyanza arugũrie tabarĩra cia ũrĩmi na cia mĩako kaunti-inĩ ya Siaya oro hamwe na kũrugũria University ya maũndũ ma science ya Jaramogi Oginga Odinga ĩrĩa ĩrĩthuthuragia maũndũ ma ũtonga wa maĩ-inĩ. So tomorrow, Friday 13th, 2023, President William Ruto will begin a 2-day walking tour of the Nyanza region that will cover Kisumu, Homa Bay, and Siaya counties. The President will launch several projects that directly impact on the lives of the people, in line with the government's bottom-up economic agenda that places premium, of course, on economic transformation, especially for those at the bottom of the economic pyramid. You will recall that the President was here in October 2022 and made several pledges. Tomorrow, he'll be returning to fulfill some of those pledges. Key among them is the launch of the first phase of the 5,000 affordable housing program for Homa Bay County. As I said, there are other infrastructural projects that the President will be launching tomorrow and inspecting tomorrow, including he will also be visiting the port and will be making announcements there. So I urge you to wait for him tomorrow. I don't want to preempt everything. Ripoti ĩyo ya mwaria wa ndeto cia thingira wa iregi Hussein Mohammed nĩyo yatiriha mohoro maitũ ma thinacara. Mohoro mangĩ no na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Kwa ihinda rĩrĩ no njikie maitho harĩ ndũmĩrĩri cianyu ũngĩetagĩra thinacara na nuthu ikinya nĩgetha tũmũramũre magathĩti na Benjamin Wangari wa Inooro FM. Na ndona mũthuri ũgwĩtwo Andrew Oleshonko ni mũmathai oĩ Gĩkũyũ
yeye ni Mumasai lakini anaelewa hii lugha ya Kikuyu kabisa, onatwaragia nake Gikuyu. Na Andrew Oleshonko ungigathie Masai Mara niwe gakuonia kuria nyamu cikaraga na ciehithaga, arutaga wira toria urutagwo ni Mr Charles Gakuo wa tour guide. Geithika muno Andrew Oleshonko, na ugeithie mutongoria witu wa Ajib niwe first mayor Faris Chege wa kuria Naivasha, the honorary retired politician. Na nikikuja Naivasha tutenda mpaka Narok kuona na wanyama na kukula mbuzi kwa kina Andrew Oleshonko, mundu mwega muno, mumathai mwega muno Gikuyu gitu wikaraga kuria Naivasha, kuria county ya Nakuru. Asante sana ndugu yangu, kuwa na siku njema. Mundu ucio ngi ni mundu gwitwo Chege. Chege ni na skole ya Dubeli Kiabu. Chege aradumira ka video karia ka muthenya uria wa good morning. Good morning. Ndika ni mwonire ka video kau ka good morning hindi iria tware na rugano rwa andu aria mendagia riera matongete na kwendia riera. Heka video kata wito atiniri henya muno na gageikio. Jimmy Kirohe gaithika muno rucini twi hamwe muno my brother Jimmy Kirohe. Mr Jagon, job well done so far this week. Asante sana Mr Jagon. Dr Karano akiwa America, rafiki yako asalimike sana. I hope ni akinyirio wega tutiaranirie nake, ni mundu wa fatani arokete thigũkũ okuma kuria Texas America. Yeye pia salimike rafiki yetu huyo. Mugai wa Dafa aikaraga Mombasa, itura letagwo Bombolulu. Mugai wa Dafa akiwa Bombolulu Mombasa, geithika muno. Na ugeithia riri Mugai ugeithia Ndagĩtarĩ Kimani wa Thambo, ni mwendia wa properties kuu Mombasa. Mugeithia muno wa muona, mwere kiriko gitu nake kiri oho na nditerete guka nogoka. Ngai atwe ihinda riu. Kamau arahura aikari akamba Githiga na Githunguri, na matindia wega muno andu acio, na thayo wa Ngai utindania na muthenya wothe. Message yo yatumwo ni Martin Motito Kimohu MMK. Martin Motito Kimohu niwe waduma kuri andu acio kuri akamba Githiga na Githunguri, na mugeithike. Dan Mokulino wa Kiadu Tuthika arauga magatheti tuko tuned. Asante sana Dan Mokulino wa Kiadu Tuthika, jeterire Benjamin wa Garioke. Ucio ngi watutumira message ni mundu rajeta Garana. Geithika muno Garana yako etagwo Kamau wa Karani ari kuria Meru Gekumene. Arauga ni ikinya riega kuna atongoria Nyanza makiamukira president wito. Siasa cia Kenya ni cenjetie biũ, neno niyo Kenya ria turenda, Kenya ya kuhembaniria, Kenya ya kwendana gutakumakania murugamo wa mundu wa kiuteti. Na gakiuga ona ngatho kuri Raila Odinga ni kwira andu ake mamukira president William Ruto na gitio icereni riake ria riranjiriria umuthi kuria Homa Bay na Siaya. Haya, ucio ngenda kora guku ni mundu ajira Tita guku kumagwo. Geithia wa Garioka, uyu ni Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro Teto Nyeri. Message ici ndathoma ni cia Kawaru, kaira ndeheirwo machine ya 22488. Gitau better best uroiga atia gitau ndugeithike rucini, irathimo ne yaritoha muno ndinahota kuoya. Gitau aroiga icera ria president Ruto niriri na umithio mwena ucio wa kuria Nyanza. Of course president agicera handu hacenjagia hokaga wega muno. Joe Modiani ndakuona urajira atia Governor, uhoro wa gutumanira mbeca na gutransfer kuma bengi guka M-Pesa ni mawina goro muno. Tariu Joe Modia Ruiro munyuaga cai mukawa uri kurucini. Tariu tuge Ruiro ne jwe mukawa wetagwo mukawa Ruiro kuria Rainbow. Ne jwe mukawa Rainbow, mukawa cio ngidika no tura wetagwo Ndigitho. Igiugo kanywa cai hau gutumira 500 he mbeca iria ngurengwo, na ungiuga nawe uthi urute mbia icio nigetha urihe mukawa-ini he mbeca iria kurengwo. Riu mbeca icio cia kurenga murengarengo uyu wa mbeca wina goro muno. Ugika mathabu utindete ugitumatuma mbia hwa-ini ni ugukora hena goro. No ndiuragia atiriri ingiuga ngurehere cash indikuthira fair na huthira matha tuke mathabu macio tuone ni atia muhuthu. Joe Modia thengio no tindia wega. Yes, my sister ni twagithika rucini. My sister etagwo Wanjiko wa andu akuru. Dear sister Wanjiko wa andu akuru, geithika muno rucini, na uroiga ati urekira Benjamin campaign aliniwerwo contract tondu asainite contract ya wiki imwe na irathirwo muthi
contract ya Benjamin Wangari gukorwo cine kwa kumuramura irathira umuthi performance yake yo muthi niwe gutuma contract renew kana yake kana kaji kamiti nego ikarathi irore performance yake igada go audit igada tune kane to komuliniera contract ya gukaroshi geciria timu ya Rucine akaraja wanda ngweithika wikoria gatanga timu ya Rucine niyo egoikara thi audit wa Wangari kana kurinihirwo ndirerwo ngeithanie kuria Maraigushu na Ivasha marerorera Inooro Heshima Hotel Githika Rucine. Habari ya asubuhi ndugu zangu, mkiwa pale Heshima Hotel na wasalimia Maraigushu na Ivasha. Geithicho cia tumone Philip Mushiri ni okaga guko gutuhende tocia mathako. Asante sana Heshima Hotel kule Maraigushu na Ivasha. Yes, karibu sana. Amefika mgeni wetu asubuhi. Tukiongea mambo ya kahawa, anaitwa Peter Gekonyo, amefika. Karibu sana. Kionyo magumu kwerwa ate ya Kionyo dierega itora riu githika muno Kionyo na geithaniri itora riu riothe ria magumu aria manjo aria matajo wote wasalimie na omera mage na muthenya mwega wa Friday. Itora riu retagwo ria magumu. Message hiyo ige gwenda guthoma nigetha njikerie ni message ya kuana pole sana kuri muthuri family ya muthuri gwetwa David Kamau Muna father in law wa jamba murato wako etagwo James Murage wa Jimland uria urahurukio omothe muthenya wa Friday kuria county ya Nyandarua All Kalau constituency Miragini ward Kehuho Mwangaza village. Agena kihuruko kiega. Pole sana family ya David Kamau Muna, mugethie kumumagaria mugena rugendo rwega rwa guthie na rwa gucoka na kebaba witũ arohuruka thayo arohuruka horo etagwo David Kamau Muna arahurukio umuthi Kehuho Mwangaza village Miragini ward All Kalau constituency Nyandarua county. Ni ngenda muno kunyitanira na inyuma thiko-ini macio no ni undu wa itumi tiganite ndihota koguo mugie na mahinda mega na baba witũ arohuruka thayo. John Kiruthi ni ndona wakinya na wakinya ocereirwo Benjamin Wangari muthe na shati ungi shati no Wangari okatu wa ugo na kodo na microphone tu ni atene wakinya ona ndokwaria muno tutigia kweruhiria contract Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Maisa matire macoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire iratu athire na taritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori gane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera Inooro kirathimo kiumeta kuri ngai uri urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3 Kai hena mundu urehitha kai gukorwo kwi mahitia mundu kwihumbira uthiu hena thina wothe ngihumbira uthiu Shadira ugo guo wathie ai tu ni twatigire kurania ciuria ta icio please Karen please ndenda udekere
Uria wekire Prita ni uru. Ni mahetia. Uradora niki. Wakimutindikire mbere ya kirori. Ritwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, Taito nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani, Ngai akũrathime. Good, waigua ndoiga good, ukamenya twacoka rĩera-inĩ wa Ngarĩ. Na karibu sana. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Wanjikũ wa andũ akũrũ na nĩ areka campaign ya ũheo contract ĩngĩ. Okay. Na Wanjikũ nĩ akwendete. Wanjikũ nĩ ekire campaign na mũno gũkũ. Wanjikũ rĩ nĩ mũrata amwĩra ũrĩa arutaga rĩ nĩ ũndeithagia mũno tondũ twĩraga atĩrĩrĩ ũguo wĩ mũnyinyi rĩ o ũrĩa kũrakĩa rĩ noguo ũrakuhĩrĩria gũkũra. Ũrathiĩ ũgĩkũraga na nĩ ũkabatara gũtungatwo no ũrĩa ũgũtungata aya marĩ ho rĩ nĩguo ũgatungatwo kabisa. Icio nĩ ciugo cia goro mũno. Ngeithi icio ingĩ nĩ cia mũndũ wĩtagwo Komu wa kuma kwanyu Kangemi. Komu nĩ aikaraga akĩrũgamaga gĩturwa kĩa MCA kura ikaga kũigana. Kura ikaga kũmũigana. Nĩ ire igana mũthenya mwe wa mĩthenya ũtamerithĩtie rĩ ndatigaga kũhanda Komu witũ. Nĩ atungatagĩra mũingĩ tondũ hĩndĩ twakaga mabarabara hĩndĩ ndakwĩraga atĩ andũ nĩ maroria marakĩrwo barabara nĩ kĩrĩ na ikĩngĩ igĩtigwo irũgamĩte barabara gatagatĩ cia thitima kambuni ĩkĩrega kweheria rĩ no atungataire mũingĩ hĩndĩ nĩguo. Good. Ũguo nĩ atungatagira mũingĩ. Nĩ athiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Mĩcara ya wĩra ũcio rĩ mũthenya mwa mĩthenya rĩ no ĩkahĩa nĩguo ona ĩngĩgakũhĩra gũkũ thĩ rĩ arĩa twĩriragĩria gũgathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ no ũrĩhĩrwo kũu. Ona ũtuĩka nĩ njũĩ magũkũ nĩ magũkũ nĩguo na nĩguo kwĩragwo ona ũngĩhĩtĩria mũndũ wa gũkũ thĩ wĩragwo ũrĩhagĩrwo gũkũ ndũrĩte nĩguo. Reke tũmuramure ngathĩti nĩ mũthenya mwega ũmũthĩ wĩtagwo Friday. Yes. Nĩ Januari 13 mwaka no mwerũ ũyũ 2023 nĩguo. Ũmũthĩ na rũciũ President William Ruto arĩ kaunti ya Homa Bay na Siaya nĩguo. Mbere ya icera rĩrĩ tondũ gũkũ nĩ kwa Azimio mũno rĩ nĩ kũrambire kũragĩa na mũcemanio mũthenya wa ira. Mũtongoria wa Azimio nĩ ũmũĩ etagwo Raila Amolo Odinga. Nĩ aretire atongoria a kũndũ kũu aramera mwamũkĩre president mũmũnyite ũgeni oka mũmuonie gĩtĩo na gĩkeno kĩingĩ ma tondũ nĩwe president wa bũrũri ũyũ. Ũhoro ũcio nĩguo ũnjakaga mũno na ngona kũgimara gwa gĩũteti. Ona nĩ ũndũ tũcio kũngenia mũno tondũ ithurano irĩ gũthira rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ maendeleo rĩu nĩ kũruta wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa president Ruto arĩga kũndũ gũkũ rĩ kwarĩ mweri wa 10 ndamũkĩrirwo wega tũthi page 4 nĩ amũkĩrirwo na heho ona atongoria amwe rĩ ta Gladys Wangari nĩ magire gũthiĩ governor wa Homa Bay ndathire no rita rĩrĩ Raila aramerire inyuĩ kuma MCA ndamwĩra ũũ nginya governor president agĩkinya ũguo mũkorwo ho mũmũkĩre nĩwe president wa bũrũri ũyũ ti wa kabũrũri kanini kana gacigo nĩ wa bũrũri wĩtagwo Republic of Kenya. Na nĩ thutha wa ti kwĩigĩrĩire nĩ thutha wa gĩthurano andũ magĩthire veinĩ amwena wake makĩingĩha na hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩwe commander in chief na gĩtĩ kĩu gĩtirĩ deputy kĩa commander gĩtirĩ deputy kĩu nĩ gĩake na ũmũthĩ na rũciũ Nyanza wona akinya Nyanza no akinya page 4 nĩ athiĩ gũkũ maendeleo athiĩ development tour kũrora andũ aya rĩ tũngĩmekĩra atĩa andũ a Homa Bay tondũ ndathoma mohoro ndona andũ acio nĩ marenda gwakĩrwo thoko andũ acio nĩ marenda gwakĩrwo nyũmba ici irakwo
cia mbeca nini maundu macio nimo president athie gukuria kundu kuu na president agicera handu wangariri handu ni hacenjagia ona na ni kuma tene uthamaki tikau tondu riria okari ona uria gwaikara ri mbeca cia thirikari kivangwo ri mutikubatara ati gutinda mugite maundu maingi undu arakiri mugeni wanyu ni aronire na ni araiguire riu Raila ni erega kwira magavana aria mathurio na Azimio atiriri mwe free kana mwina wiathi wa kurutithania wira na thirikari na kurutithania wira na thirikari Wangari ti kuga ati ni wathama ngwataniro kana kiama kiria wikuo aca ona ni erega kuga atiri kuria Mombatha hindi ya Abdul Samad Nasir ari mucemani na President Ruto akira andu atiriri mona governor akirutithania wira na thirikari kana mubuge kuthana tiga ikuga ni athama thiku ni wira urarutwo one na gutire governor ungeruta wira atari hamwe na president riu ukikiruta atia bia ciunganagio ni thirikari nene ungiruta atia angikorwo we wira waku urucine ne kurumia president angikorwo wira waku urucine ne guthie njira no na president ye njira eno ni muthie njira emwe nigetha gitaru giaku ri kana gicigo giaku ri gikure hari otunyamu tukaga nduyona baba wa mucii angiuka ateriga ri ni okaga na tunyamu tahana ta mundu toire guku gutire baba uinukaga ithiri ni okaga na riri na ya mondo akiri niguo muthuri njira nyama ya mondo ona gukiri mugatira wetha gwatiriri na kaindirega riu ri ni meguthie president akinya ni akuhe uhoro wa riri tondu andu ruri rwa Jaruo marauga they are known for their hospitality ni andu atugi ni andu amukiri andu na ni andu mendete democracy na bururi uyu ni wa bururi wa democracy ni aumandu one kuoguo ni mekwamukira president na ni mekumuhe ndeto cia riri Wangari barabara ya kuma Githumo guthie Busia barabara marendetuo duo ni kuga ngari itie ciamanagia ngari cia kwambata cimwe na wacio ngari cia ikuruka imwe na wacio uhoro ucio ni mekumuhe akinya mubunge retu Elisha Odhiambo arauga ndimwetereire akinye ndimwire uhoro wa barabara eno nigetha maendeleo guku gwitu ri magirire na makinyanire riu nona uhoro uyu wa muthenya wa ira wa Raila kwira andu ake mamukire president Gatheti irauga it will give president an easy time touring the region and articulating his development plans. Ati ni gukuhe mweke president agie na ihinda riega ria gukorwo akihota gukinyaniria matanya make ma ukuria mwena uyu. Neguo. Waririkana ati president William Ruto na Raila Odinga macindanite na magatwarana haha kwa haha. Hapa kwa hapa. Magitigithukanirio ni 240. Kura nini muno. Ni tunini tondu korwo amwe no rene maumerire piu ri na muno ona meke atiri riari ihenya ri haha kwa haha inene ri ritagwa atiriri photo neguo finish ati no wonire muniuru na nikio ni ndimahete gitio ni atongoria tondu ni atongoria ugithie page 5 ni twaheo ndeto cia deputy president Rigathi wa Gachagua ira ni aracemanirie na barothi wa Ngeretha guku uretwo Jane Marriott na ni aya nio matwathire aya ri nio matureheire uhoro wa gukorwo tugiathwo na nigetha tumarutire wira na no wega aya nio Wangari matwathire korwo wari bururi uyu miaka ya 50s 40s 30s adora mari kweria muthungu ni moyo uria turoiga na niguo tondu ungithoma ibuku ritagwo Illusion of Power riandikitwo ni mutigaire Gigi Kariuki ni egukwira ati he handu arakaririo ni kamwana ka muthungu agikahura iteke kwari bara hiu muno andu othe makimaka itura riu ri Marriott ni aracereire Mheshimiwa wa Gachagua na ni maracirire muno maundu maingi tondu tutingieherani na muthungu acha kwa ihinda riri tutingieherani na bururi wagitwikire global riu ni maragiciria maundu maingi ma ukuria wa bururi uyu no deputy president ni araugire atiriri na guku North Eastern ri rugongo rwa bururi uyu na guku Al-Shabaab yatuire gitumiro kiao ri uria megwika tondu arimu matari na ku matirenda guthomithia na kou ri ni uria manona na metagwo nyore ngumu riu kuratuka guguture-ini wa arimu na kou
nigetha uhoro wa githomo uthingicirwo wega utai na mathina mwarimu wa na kuu athomithie na kuu mundu umite na kuu aya angi tondu ri wangari mana kia muko wana kigwa bathie andu meritwo riu ri turenda ihoya ugakihoya uria we umenyerete na tunyamu tou ni turu riu kura deputy arauga gugutureinwo andu ana kuu makorwo mari arimu ana kuu ti uhoro wa kurutaga arimu na gutwara na kuu makanyariro acio magie na arimu wao tu hamwe rugongo ruu rugie na arimu aria moimite kuu a kuu mathomithio na kuu kuu kwao rugongo ruu na bururi wa Ngeretha naguo ni unyita ni uri tabarira cia uthii wa na mbere mwena ucio agagicokerio ngatho Marriott arugamirire thirikari yaku itongoragio ni mundu gwitwo Richi ni tuthie riri angikorwo ndukongararia tuthie page etagwo page 8 ni anirige gukararia na ni uhoro wa mahoya ma muthenya wa ira ma mutigaire mumemerekia Catherine Kasavuli mutumia wa vata ugutura aririkanagwo makiria ruhonge-ini ruru rwitu rwa umemerekia na wandiki riu ndecia mathiko ni umuthi mathiko ni umuthi ni rucio juma umuthi ni guthie marathi tondu ni kuria mwana wa Kakame kana Vihiga agathikwo rucio juma itura riretwo Zululu Village Vihiga County kuria gugwitoka ku Vihiga nikuo kwa rucio no gucia thafari ni umuthi ya gutwara mwiri na riu ni waigwa ahuruke na miaka 60 na arakuire ni murimu wa cancer murimu wa cancer ni watwikire murimu muru muno ura ukoretwo kiuraga andu na umwe wale marare mahoya-ini maya muthenya wa ira ni George Wajakoya urora ugire bangi no mwaregire ri ni ndawa na arauga we ndari anyua amigucia aria angi marari kuo ni hamwe na Minister Babu na Mwamba na aria angi maratumire ndumiriri cio cia macaka he mundu etagwo Fayaz Kureshi ona uria wari munene witu hindi imwe na minister bururi-ini uyu ri Farida Karonei arari kuo Christine Ngoko ona mumemerekia turutaga nake wira wa ihinda iraya muno guku ri na bururi na Royal Media ri etagwo Fred Obachi Ambassador Isaya Kabira marutaga wira na Catherine Kasavuli kuria KTN ni ungi nake uraikiria ndumiriri yake ya macakaya ona Juri Gicuru ri twamemerekagio nake guku Jimmy araririkana Kasavuli Jimmy Gathu ona kanwa gwikia ndumiriri yake ona Swale Mdoe yake arakiria na Githwairi undu na Catherine Openda Catherine Kasavuli atiga mwana omwe mwana kireto Martin no uyu nona habica-ini indamuna uyu na Thuti Njiro wa mumwe haha hari atumia ingi ucio ni mwana wake yes tuthie muno akiririkana nyina tuthie DN2 DN2 ni ugukora mundu owe DN2 page 9 ni ukona mundu owe uraria ndeto cia wira uria arutaga DN2 page 9 DN2 page 9 he mundu ukuona hau na ni ukumumenya tekerera ibica yo DN2 uyu ni kumumenya no amumenya ni mwale wa Mwangi turutaga wira nake etagwo Cynthia Mwangi niwe utongoragia radio etagwo Hot and 96 Hot ndungimita ati uguo ati hoti yahota kuma hoti ina ni Hot 96 na agitorekia kinyamu kiu ri utakumuna no nginya weho thiaragia githungu ni akeine he handu twari twathiete uhoro wa ku brief wa shabiki.com ana iro microphone yakeria githungu thothe tukihugura kwaria gukira athungu 96
smoking hot niguo moigaga niguo smoking hot mana Jeff Koinange riu niwe oyo we bica-ini na mundu wa kiulizo niguo Cynthia Mwangi munene wa Hot 96 moya station citũ haha eciũria arorio na akauga umwe wa andũ arĩa mamuteithĩtie muno wĩra-inĩ wake na gũkinya hau arĩ na kũnyitĩrĩrwo kũnene muno nĩ Fred Afune. Fred Afune is the radio and technical services director gũkũ kwa Royal Media Services. Oh yes. Na andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo gũkũ kwa Royal Media Cynthia Roiga kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma Fred Afune will admit that Afune was instrumental in several of their big breaks, and we also give him credit. Diomwe wa aira acio aragweta neguo muthuri ucio gwitwo Fred ri ona thegia ukorwo turuta nake wira na ari munene muno wakwa ri turi arata neguo na niakenagia muno na ndegumagira kahora na gucokeria uria gucokeria ri ni wamba kuona na nima uguo neguo kungethi ri hakiuria Cynthia aroririo haha what is a station manager? What do you study to qualify to be a station manager? Do you have to be a producer first? And who gets to pick the music? But then rwimbo rucaguragwo no kura ready-ini. Rwimbo ruria caguri aingi ni hari mundu twitaga music schedule kana mundu wa kuvanga nyimbo na ni hari presenter na presenter niwe ukoragwo uyu uramemerekia ri niwe ukoragwo ona kenie kiraga nyimbo kuringana na uria na ndekiraga ciake iria we arenda ni kuringana na uria muingi urenda request uria ciretio ri mundu wiriragiria wira uyu witu agithoma rugano ruru rwa Cynthia Mwangi ni ekuigua uria agikinyukia makinya na amenyeke na amenye uria wira urutagwo guku kwa memerekia Cynthia Mwangi to wira ucio arutaga ni ari ka side hustle ni ari ka wira gake ka communications and PR ni ari ka bunere to Sin communication CYN ni ritwa riake Cynthia akoya CYN akaheria icio inge igeto Sin communications wow side hustle na muno Cynthia Mwangi ni endete ndeto cia kihoto justice ni endete story cia education githomo na ni endete muno horo wa ũgima wa mwĩrĩ she's a health ambassador yeah na kawira kau na maundu macio arari horo wa muri ni maundu mathaka tondu marahutia mundu wa kawaida good na ni mo yuthi ndikwendete gutinda ati ngitenderia hau we ni moyuthi mwari wa Mwangire ni moyuthi uyu iguru riakwa ni TV ni aroneka iguru riakwa ukirora hari bica yake iguru munene witu tondu ni boss wa Hard 96 kabisa. Oh yes. So the back page tondu murimi wa macani ni agukena aya murimi wa macani ni agukorwa na kanyamu na muiterere mbia karatathi ka mwico ri murimi wa macani ararihwo 5.5 billion haya uguo mundu murimi wa macani angikorwo ena gathire gaku onawe ni waigua wega angikorwo kindu aguraga kana utungata kuma kuriwe riu ni mundu wina kanyamu mbeca cigũitĩrĩrwo akaunti-inĩ cia arĩmi a macani kwanjia rĩu nginya mweri wa ĩtatũ arĩmi nĩ mekũgĩa mbeca mũndũ wamunyire macani make kana nĩakũigua ũru na nĩagĩrĩirwo kũigua ũru tondũ rĩrĩ akĩrĩ ihinda rĩu rĩa kũgetha na kũrakĩgethwo nĩ arĩa marĩ na macani ũhoro ũyũ ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩwe ũcio ũrona hau mbica-inĩ marĩ na mũthuri tũrehaga gũkũ chairman wa KTN wĩtagwo David Icoho na nĩ arerire andũ a KTN mũtige ngucanio tondũ kũu nakuo gũthĩana ngucanio harũagane na kũgwa KTN minister amere rĩu nĩkĩ kũgerera ngunguĩ ni haro ciake ici mũranagia handũ ha mũtungati arĩmi ni waigua o kilo ya green leaf no green kwa ngutie macani macani ndamonera guku na hingi hitukira kirisho green leaf no gutwira ni kuga atia ni macani mumene uria mahana mugunda hau ndingirigwo muno matuo hindi matuo yes riu o kilo ya o hindi matuo ikuheo bonus
ya kuma ciringi 5 nginya ciringi 10 we per kilo of green leaf delivered to their factories for the 6 months to December 31st 2022. Yeah. We Nona watu macani watwara mario maigo kilo ĩyo nĩ gũtarwo mario maigo kuma ciringi 5 nginya ciringi 10 icio nĩ mbia icio nĩ mbeca njega wĩra wa ũrĩmi nĩ ũrĩagĩra tondũ andũ andũ nĩ mekũigua wega rĩu kwanja rĩotere kahũa nako gacagua one wĩra ũrĩa kũruta kũu kahũa urenda kuga riu waumũkania ũguo makatero wĩra wano wathira katero we nĩ ũraciona nĩ wathira ndũĩ nĩ matũnyarirĩte nginya nĩ tũigua guo tũkĩaria rĩu rĩ gĩoko ndũĩ nĩ gĩoko ithuĩ tũraria ũhoro wa gĩoko we nĩ ũrona gĩoko gĩgĩsurvive good cia gacagua an honest man nĩ ũrona gĩoko gĩgĩsurvive regime ĩno anga gĩtingĩ survive tondũ rĩrĩ nĩ ndirona katero hĩndĩ ya ruto na gacagua cikũhũrwo ciothe ati katero atakire ũnene ũkĩra thirikari haya katero andũ etere ndũkuona waigumbũthũrwo niĩ ndĩmetigĩrĩte makateros tondũ rĩrĩ metirĩte thirikari ciothe iria cianakorwo kuo nĩ ndĩmetigĩrĩte mũno ona rĩu ndĩraria ũguo rĩ ndĩrenda tũninange ndeto icio tondũ ndimendete ona hanini na ingĩmenya harĩa marĩ rĩ ndũngĩthi ho ndũngĩthi harĩo ndathi harĩo rĩ ingĩmera na ngoro inyuĩ nĩ mũtũiyaga na ngoro itekuga inyuĩ nĩ mũtũiyaga nĩ wanjĩkĩra guoya makatero rĩ magĩtũnyarirĩte ithuĩ wanjĩrire atĩ niwe ũkoragwo arĩ mũnene wa gũtua na wa gũthĩa na wa kwendia nĩ mũndũ ũmwe nĩ tũbuti acenjagia mũgũnda rĩ ena kabuti gaka akinya gĩthĩi-inĩ rĩ ena gaka akinya gwa kwendia rĩ ena gaka akinya ũguo nĩ kabuti agekĩra kangĩ we tũtige na ndeto icio no atũma ndĩtigĩre icoho rĩ nĩ ũkwenda ũmwĩte ũmũrie kana nĩ ciathirire katero icoho nĩ tũkũ John nĩ akũmwetha ira nĩ tũraririe ũhoro wa taũni ya Maragwa na ũhoro ũcio tũraririe wa taũni ya Maragwa ũrarĩ ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro wa ma na nĩ ma ĩrĩa ya ma mwĩroreri agĩkorwo nĩ ũkũhota kwĩgĩra na kanyamũ kũrĩa Maragwa agĩkorwo no ũhote kũigĩrĩra gwaka nyũmba aka Maragwa is the next big thing the in thing yes na mũnjĩtĩkie marĩa mangĩ no moge kũnjĩtĩkia no ĩno ya Maragwa gũcenjia believe you me igana kwa igana ĩyo taũni nĩ kũndũ kũu nĩkuo gũcenjia no thiĩ tene na nĩ rĩu tondũ thogora wa tĩri ũkũrũga rĩmwe rĩu thaa ici anjia gwaka taũni ĩno thaa mĩgũnda kũndũ gũkũ anjia gũkũria Maragwa ĩkũhĩtũka Keno Maragwa ĩkũhĩtũka Thĩka believe you me ĩkũhĩtũka nginya Mũrang'a taũni Maragwa nĩ ĩgũkorwo taũni ĩrĩa nene ya Central Yukeni nanga nĩ ũmĩtonyete we Maragwa town ũndũ ũrĩa ũgwĩke nona kĩũndũ kĩnene kũu nĩkuo indo irathiĩ ũgarũrũku ũrĩa ũkuonekana kũu nĩkuo indo iraitĩrĩrwo nĩ mũnene Wangarĩ kama karĩa gaitũ tũtigũre kĩndũ kuo by the way rĩ no tũcokanĩrie tondũ nĩ wamenya ũguo rĩ mũcemanio tũgwĩta rĩ tũgwĩka agenda na twĩke kambĩni nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu gitũ akorwo tũtiragũra Maragwa no nguma ngurubu ĩyo nĩwekĩra guoya members Roreri tũracokereria na The Standard ĩroiga atĩa The Standard ĩroiga cash is king as mobile money fees inflict pain nĩ kuga atĩa mbeca rĩ nĩcio ndiko kĩnĩgĩtaura nĩcio thamaki no nĩcio nĩcio kuga o rĩu mbeca cia kũgerera thimũ-inĩ rĩ igwĩkĩra karuo hau hatinoka wega igwĩkĩra karuo cash money mbeca baribari nĩcitaragwo tũgũcoka harĩ cio ici cia mũtũmanĩro rĩ ina goro nĩciagĩa goro tandũmĩra ngiri ĩmwe yona kũrĩa ngocigana
Ndiye ngure guciga na mirangiri gutumire ngiri nyone nigetha tuge na wira wa kuigana na ndagutumira to ugicoke nigetha nayo ne watinio cigana acha tutikuri kana urenda ucimbe mwena wakwa I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. Gure haga wira uriku wa wita nike mukwiranaga na ndegwa mapesa ndirogire ati mucemanicio ni wa bata muno rauo kaje Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotanĩire iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twĩna mũgũnda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Namo mathogora maya rĩ kamũcerere kanyamũ kau tũtinangĩtie tugatinangia tutigĩrĩre we nĩwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Reu no wegwatire rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku akĩrũndũ raithi mũno hihinya *811*344# ũgĩkene mũno. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, twĩrĩra-inĩ wa Ngarĩ twacoka tumuramure the standard. Niki werorera mbica yo guo by the way. Ndona wiroreire mbica yo. Ni ndamirorera ai. Ya front page ya the Standard. Ni ndamirorera ai. Ndona muthamaki wa bururi William Ruto agithurima
ikarovona nä kå rä mwana wa Embakasi nä hä ndä ä rä a rä rä borithi a GSU mararä kagia mathomo nona e gatagatä ka rä u haha hä ndä å kuga atä commander in chief rä rä u nä ho wa defense forces rä u ihana å guo ndigagwo atä rä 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 u hä ndä ä yo areka atä rä rä u nä kä kä rathi na mbere meciria-inä ma borithi ici meciria ma borithi rä kwanja rä u å yå nona rä u president agå ka gå kinya harä we nä å iguaga kä å ndå rä tiraragia å horo wa thamaki atä angä gera gå kå na atonya hanjwana tå tirona njoni twä haha no angä tonya ho rä nä tå kå igua nä tå kå igua rä u akä hitå kä ra harä å rä rä kwanja tiga tondå kwanja nä erä gä te gå thondeka må ndå kararä må ndå å cio nä å kå hahå ka nä å gå tuä kia nä å gå tuä kia okä te karå gamå harä o rä ä nginya no riganä ro namba yaku ya thimå angä kå ria akwä re wangarä namba yaku ya cimu nä gani å ngä kä riganä rwo kå riganä rwo na hihi kwendaga gå tå mä ra kanyamå å kå rä nä å riganä irwo ebu nipe namba yakwa å kora ndå wamä ririkana tondå naguo thamaki rä ti kaå ndå oro å guo hihi må ndå arä gå itä rä rio magutarä å ndå å cio nä watonya nä marä kä rä a kä rathimo kä nä marä å ndå wao wa mwanya rä u arakä rä kå u na arä akä hå rä irwo tharutia yake president wa bå rå ri hau rå gongo nä ngå kå rä te å ndå mä re ngiri ä mwe nä getha tuone å kå rengwo cigana tondå nä kä nä tondå wa rä rä mbeca iratuä ka nä cio kuga thä-inä wa må tå rä re å yå tå rä ĩndĩ mbeca cia gå tå manä ra kå hä tå kä ra thimå rä nä å kå igua karuo no kå ringana na ngathä ä no igoti nä rä ambä te kå rå gamia karuo kau kwa ihinda tareke tå thiä page 6 tondå igoti nä rä raiguire makaya ma andå tondå reke ngwä re nona rä u tå gå coka mbeca baribari na iria ingä nacio twä tigaga matereci-inä nä tuoneka ta tå ngä cokio hau tå igue guoya wa kå iga mbeca thimå-inä ona kana tondå agä korwo ndacebu ngarengwo rä ndikaba mbacigä cige nyå mba ta rä u tå rerwo haha atä rä rä moving money in Kenya the cost of digital transactions mobile to mobile mbeca nini 0 maximum 309 mobile money to till number irio kurengwo taru ungigo tumira mundu mbeca na thimu maximum ya mbeca irio ngirengwo ni ciringi 309 of course arakiringana ni mbeca cigana watumira mundu itondu kidumira 100 ri na 10,000 murengere ni tofauti no nikio irambia 0 to 309 mobile money to till number ono tuthia ukera mundu hetiro maximum 105 igana rĩa ithano mobile money withdrawal from agent nĩ kumia ciringi 10 maximum nĩ ciringi 300 nĩguo njaria tũrĩ hagi harĩa supermarket ya Njeri tũrĩ hagi ũguo tũrĩ hagi ũguo nĩ Njeri nĩ ndie ndarora mbeca ici cia withdraw ndũngĩkiuga ũguo nĩ ũgũtũma mũndũ aigue kĩrĩa atĩ ndũrĩ warora mbeca cia withdraw nĩ cigana nĩ ndarora nĩ ikaraga kũndũ kwega gũkũ estate na nyũmba ĩrĩa ũikaraga rĩ nĩ njega ithuĩ nĩ tũroraga ũkaga gũtũma cia kũruta nĩ cigana aya no nĩwona nginya ciringi 300 iria ci igũrũ amount one can transfer on phone nĩ kumia ciringi 10 nginyagia ciringi 150 muthenya no ici rĩ 150,000 ngũciria iraringana na kĩrĩa na mũndũ nĩ mũndũ na ũrĩa wĩkaga atĩa toguo ũkiugire ta hau auga ndũroraga rĩ rĩu we wĩ haha 150 arĩa matarogaga nĩo me haha 10 aya nĩ tũrore bank to mobile ũkũrĩhio noti 0 to 70 shillings kũringana na mbeca cigana watũma aya amounts transferable gũkũ back to mobile rĩ gũkũ andũ anga ũkĩrĩ haha nĩ ciringi 1
maximum kuria andu mena ici ni maximum ne milioni urute ciringi ndakwira ciuke 999 thimu-ini ti kaunta-ini ya bengi thimu-ini na kuri andu makinyaga kiria kwi mundu kwira ni ndekia kiria yake ya muthenya ucio ni arikia ndangituma kindu kingi umwetere thaa thita cio tuko yani ni akinya muico atumite milioni kwa muthenya agakora tikurega gutumira no ni nginyire muico wa kiria wa mbeca etera utuko thaa thita haha niho wendaga gukorwo ukifit in ukauga atiriri ti mundu umwe agitumeire ni tubiacara ona ni akina maundu maingi areka nginya exhaust kiria yake ni kirauma kuma ciringi 1 nginya milioni 1 ni andu igana mahuthiraga mutambo uyu wa thimu na mbeca bũrũri ũyũ witũ rĩ kũringana na ngathĩti ĩno rĩ a Kenya nĩ milioni 37,400 andũ arĩa matumanagĩra mbeca na mũndũ na mũndũ kwa mweri transaction icio mũndũ na mũndũ ciũkaga milioni 440 uguo ni kuga andu a milioni 37 ri marikia gutumanira mbia tondu tariu angari no ngutumire nayo tumire Jimmy atumire Kevo atumire Joan no tutagutiga Joan ndagiriganira riu mutumaniro ucio ri kwa mweri ugithira tuko tutumanire andu maita milioni 440 we nacio mbeca icio no nyaira kinya ki bilioni 399 icio ni undu wa haria twiragwo you round off ri ni bilioni 400 kwa mweri mbeca iria tutumanagira na thimu ta keje Safaricom iraingiria ki riu mamanya riu hau niho onaga ni urabatara gukorwo wina shares kundu kambuni teyo no fatara gukorwo wina shares tondu ni nyu murathukuma ni guthondera thura kuga ni ithurathukuma ni shares ku ndire koragwo ati undu oguo na njira onengire atu ciringi ciringi imwe takara orikia riambia iria ciringi ni mbeca ciothe kate mbeca imwe nyingi muno mbeca ciothe aya kuma thimu guthi bengi kana kuma bengi guka thimu acio hau ti nyingi ni hau tukoragwo turi andu milioni 113 aria turutaga wira ucio kuona andu no mature mbia we kambuni ta ici ri muturire wa mbeca ri wao ri wiiga iguru gukira kambuni ingi tondu andu matingikara mategutumanira na gwika transactions no ungethi mbeca baribari nayo cash it is free Karu ni gukona ngiri imwe ri ndi kindu gucanju ni guthukia wira ukunengera mbeca taru ike kone ngiri kana we une ati kindu no ingi gutumira ka dini ene biaci ta ndumira tuone by the way nego gucokeria tuone iria ngago cigana ke gutumire tuone kure ngo cigana ngiri tondu nake mundu ri mundu da ni onanagia na kai kweli no ndira kwe gwicuka ni onanagia riri mbeca cia transaction ni cigana ta tumangiri hatuona ni akoragwo na riri na ndukaya gutarwo ni mundu wage gucokia tondu no ngaruke hane katero ino ni riri ni demonstration ekore ni kefidi gutumira ngiri kana ria 50 kana okire uri tuma nego tu ndenda gwada ngiri tuone kure ngo biaci okay ona ikionanagia utari ona itari rakinya ni ciringi 12 ware ngo ciringi 12 hari ngiri imwe ta imagine ni makiri maigana megutumanwo umuthi na ongirira marare ciringi 12 na watho ni wokire wega ni watho watumire tunagio riu kire mundu ararihio igetho ukamenyaga ni mane cioka andu magitu weka gari gwikira wira ndikono ta ndi mundu uria utemwega ciringi 12 atitigane watho ciringi tigane watho ri nguga watho no tuteithĩtie kuona kiria
nĩ kwerirwo nĩgetha mũndũ akamenyaga ona vengi iratathi nĩ rĩkĩragwo hau konio kĩrĩa ũrarĩhio tene tũtiamenyaga tũtingĩona rĩu watho nĩ ũtũteithĩtie nĩ watho wathondekirwo ũkamenya warengwo kĩ na itũmi ũkaheo ti mũndũ arengage tene marengaga ũtekũmenya magakwĩraga nĩ cia renja fee angana ndũ no ndũramenya nĩ cigana haya tarĩu korwo uma na ngirikaci one rĩ nĩ ndũngĩareo ciringi 12 ona ndururu haya ĩkorwo uma Kangemi ũndehere Gride town ĩna goro gũkũrehera town ĩna goro nĩ ciringi kuma Kangemi rĩ nĩ ciringi nĩ 50 ya gũka ũcoka tare 50 ya gũcoka nĩ igana na ũcoka ũthire mathaa ta merĩ koguo nĩ kĩhũthũ kaba ciringi 12 cina raithi ningĩ tarĩu ona mũndũ maitũ ekũrĩa ndimũ farm rĩ thaa ici ngĩmũtwarĩra rĩ ndĩmũtwarĩre rĩ nĩ ngwĩkĩra ngari ngiri ithano na gũtwarĩra ngiri na ngiri na mathaa mũthenya mũgima itirĩ na goro good mufanye hesabu namna hiyo mutia utinda mukiuria irarengwo cigana cia kuruta ni cigana kwanja thuire kiuria kiu ati ni wekira na cia kuruta ni wega gwikira mundu cia kuruta ungigitumirwo ni andu aingĩ rĩ ithe nduna ni urikorwo ati wina cia kuruta nyingi page 14 twacokio kuria kwa deputy president Rigathi wa Gachagua na commissioner uyu wa Ngeretha John Marriott rume wa afisi kuria Harambee Annex etagwo Annex turero haha atiriri wĩra ũyũ deputy president Rigathi arahirwo nĩ president William Ruto wati niwe ndaraca ya thirikari nene na thirikari cia county rĩ ti kuga ati Gachagua nĩ arĩ nyabaraga thirikari cia county aca ti kuga ati niwe nyabara ya magavana governors Wagari nigathĩtie rugatini governors are not employees of the president nĩguo ni nĩ employee a gatiba ya bũrũri mũingĩ kũhĩtũkĩra gatiba ya bũrũri governor ti mwandĩkwo ti mũndũ wa moko ti fundi wa kwandĩkwo nĩ president aca na deputy president ti wa gwatha governor ũrĩa gwĩka aha ndangĩmwatha arakĩmwatha nĩkĩ nĩ arĩ nĩ agũthurwo tini ndoiga mutikauga nĩ niĩ ndeto icio ciario nĩ mũndũ ũretwo Edwin Sifuna no rari niĩ nĩ gũtaũra Edwin Sifuna senator wa Nairobi nĩ oroiga atĩrĩrĩ gatiba ya 2010 yekire atĩa nĩ ya thathaũrire mahinya ma ũrĩa thirikari ici cierĩ ciagĩrĩirwo kũrutithania wĩra na thirikari ici cierĩ nĩ itiganĩte no kwendwo ciendagwo irutithanie wĩra no nĩ itiganĩte ciĩrũgamĩtie they are therefore the county government not subject to direction or control by the national government thirikari nene ti ya gwatha ici ingĩ aca gatiba nĩ article 176 nĩyo ĩragũthathaũrĩra maũndũ macio tondũ erĩ nĩ agũthurwo ni mundu agathiũrũrũka ni agaheo kura akethera ũguo ndũngĩũka gwatha ũrĩa ũngĩ aca ndũngĩũka kura mũndũ ndoiga kaunti ĩno ikarĩo ndũngĩmwatha nĩguo tũrerwo haha ithe tũraigua na agĩthiũrũrũka rĩ nĩ arera andũ ũrĩa akamekĩra tondũ ũguo nĩguo akamekĩra by the way mũndũ ũrĩa ugaga maũndũ marĩa ageka na akoragwo ũhoro ũcio nĩ wa marĩ nĩ president na governor nĩguo aya angĩ mauga ũrĩa mageka rĩ marabatara gũthiĩ kũũria ciũria na kũhoya na kũnyenyekea kũnyihia wobici no aya matirĩ handũ marenyihia nĩ kũruta wĩra reke tuone mbica ĩrĩa kũnjĩra page 15 ya president agĩthondeka mũndũ kara page 15 agĩthondeka mũborithi kara hĩndĩ ya gũkagua ngwarinde haha rĩ ũyũ angĩkwĩra experience ĩyo rĩ ndũngĩkena ona mariganĩte marauga atĩrĩrĩ haya ona we haha nĩ harĩa mũndũ atakoragwo akĩenda ona hanini ũragie agĩrĩkĩtie na by the way rĩ gũthũrima rĩ nĩguo gũthũrima ti kũhĩtũka nĩ ũgathiĩ ũkĩandimayaga ngũbia yake uniform ĩyo ũngĩkora bendera nĩ ũkuonaga yaheo gĩtĩo kũu nĩkuo gũthũrima ti kũhĩtũka kukuku andũ manyuĩte atĩ mũndũ yahĩtũka nĩ athũrima gũkũ nĩkuo gũthũrima we rĩu ta haha rĩ
ruha no waririe tiguo ndungimwariria atakwaririe ukumwira atia good morning sir bana ona muthomere uria mathomithitio ri ndungika uguo ni ukunana riria kwina igongona inene ruhiu ruru oyaga haria githi kuhoya rutha ri tondu ni rugwaga ri rwagwa abitha ucio ndonaga toro mweri mugima ndakiona toro toro rutiagirwo kugwa na ni rukigwire na ndukubangite rugwe ona mundu uria rugwaga akahota kuoya na agathi na mbere ri agirwo gucokerio ngatho muno tondu hau hakoragwo he hahiu ngiheo ni andu aria marutite wira kuu ri ta mundu gwitwo gicamba ri wa kahiga ri ngiheo wira ucio ri uria gukoragwo ri ni haritu ona mundu uyu mwinake muriganitie we ongigwa ri ndoi ni uguire utangikagirwo ni angi uyu akaraga yumetie wira wake ni ucio nderenda kumenya no wagwa haya tume hau hambira ro ne bicatha kana njaga muno oh yes beautiful andu acio itu na riria mararikia mathomo ni tuonaga ati ni twagia na ugitiri neguo good die kana ni ugukenio ni twambe tuthi page 23 Kimani wa Matangi governor wa Kiambu acereire hawkers kuria Thika o mwaka muthiru iyo ni bica ya governor wa Kiambu na dia amiariro riu ri ndeto no irathi kiumiraga cio ria Kiambu kwahanaga hindi ya governor Nyoro haya tuheicio ni wagutuhe kotarona audit report ndona haha ni hekirwo kindu gitagwo audit report ya mwaka wa 2020 na 2021 financial year ndeto no iroimira uria Kiambu gwikaragwo na uria gwatarie hindi iyo wa Matangi atana tuika governor reke tuga Matangi atana na kuu thutha ucio wa Matangi tuika governor tondu kwari andu angi atatu ni atatu kwena mundu gwitwo Kavogo na mundu gwitwo Waititu wegira Nyoro ri ni atatu Waititu aikari hinda rigana atia Kiambu governor Waititu ni ta mwaka umwe na kindu kana bithiete muno na ngairi kogo mundu anarikia tamu Kiambu ni Kavogo haya Waititu magayana na Nyoro riu wa Matangi mweri wa gatano etiguo riu ri uhoro ni uroimira Kiambu ndeto ni iroimira Kiambu uhoro wigi hiring of staff accuracy of pending bills and spending without a budget for its 6 municipalities. Kiambu kwe municipality ithathatu Kiambu yo yenyewe ni municipality Ruiru Karori Kikuyu Limuru na Thika ko bia cia huthira gwa tari budget niguo muthurimi wa mathabu ma muingi gwitwo Nancy Gathungu aroiga thutha wa guthurima mathabu macio arutia wira 7,216 makarihwo shiringi bilioni 6 mbeca iria cie Kiambu cia andu pending bills wagare andu manaruta Kiambu na ti marihe ni 7 billion shillings andu aria mana supply Kiambu mana aka Kiambu kuma hindi ya Kabogo governor wa mbere first governor ginya umuthi uyu mbeca iria Kiambu ena cio thiri wa andu ni shiringi bilioni 7 7 billion shillings twaria kuma 2013 twaria kuma hindi ya devolution yoka to kwa andu matai marihwo riu na mundu rurageria kuriha andu ni wa Matangi tondu wa Matangi kuma ingira ni arihite milioni 600 nona ni hakuhio bilioni agikwarite mbeca ti hakuhe ni ciithe wa kigire arihaga mweri milioni 100 o mweri milioni 100 ta njira akarikia ri kuriha bilioni 7 ni eguikaranga tamu yake hakuhe yothe
akirihaga mathire na ni arendwo arute wira niki gituma muhe andu thirikari he andu wira citari na mbia. By the way, no ndwagirwo gukorwo ukiheana wira utari budget-ini. Yes. Na ngorwo budget-ini ri ni wagirwo kuriha. Yes. Number 2, ndukanaheo wira na kanua. Taru Kiambu andu ingi niguo nderagwo maheagwo wira na kanua. Si huyu ni contractor enda ujenge hiyo barabara. Wathi ugakabara. Ugathi ugakabara no gakomba mbeca bengi. Ukarihwo atia? Wathi kwa marihire urehe document, urehe maratathi. Hapa mnataka taa, si wagari anawekaga mataa, wagarikira matawa macio. We nawe ri ihenya ria itheri ni getha Kamau kaheo wira ucio ri ugoka ugekira matawa ukarihwo na ki ndungirihwo uguo niguo andu Kiambu meki ni ugukua ni depression. Kiambu maira maheanagwo na kanua roadside. We mauga murenda ki? Turenda ngari ya kuhoria mwaki. Kamau githe ndwendagia ngari rehe wa atia na ni kuri mitaratara na procurement sietagwo procurement ke watho ri rugamirire ni Procurement and Disposal Act. Riu ri urathi ukaheo wira na kanua ndukana muteti ndakana kuhe wira na kanua ndugetikire tugera na ruta wira ucio korwo na maratathi maronania ni waheirwo ni etagwo LPO ni waheirwo kana ni waikirie tenda tondu thirikari wa mbere nditunyanaga ndogetunywo ni thirikari na thirikari ndithamaga na ndithamaga ni arutie wira mokaga ngi no nayo thirikari irihaga he maratathi tondu ingiaga kuriha he maratathi ucio wa kuriha ni kuohwagwo agitagwo mungumania ni akuriha atia na njira iriku na gutiri mundu ukienda kuohwo riu no igwa thiri uria wi Kiambu ta njira wa matangi ni ria karuta ira na rihe thiri uyu naya nao angi metagwo MC no mara mutindika ni marenda ona ukuoneka ni maruta wira na mbia icuka account haya contractors maturaga hau ade ndahitũkĩire hau ngĩthiĩ maũndũ makwa na hau rũgongo ndũĩ nawe nĩ ũkĩrĩ interest na ngĩathia na hau kuona mũndũ ũtagwo Alex White ngĩakoria andũ maiyũire hau wabici ũguo nĩ makenda kũrĩhwo we tanjĩra na ng'aragu ĩno ĩkuo na nĩ kũrendwo kũrutwo wĩra andũ nĩ magakũria atĩrĩrĩ wekire atĩa ndambire kũrĩha thirĩ wau ũrĩa warĩ kuo wa thirikari hau matiguaga andũ agithĩ twa Kiambu marutĩte wĩra maiguaga rĩrĩ nĩ tũrendaga kanyaga ha thibitarĩ wa Karuri tũtirĩ nako ndũnagũra nĩ twendaga ngari ya mwaki ndũnagũra no gũkũ Karuri ĩno yanyu rĩ kaunti ĩrĩa ĩna thirĩ kuo wa andũ marutĩte wĩra wa mirioni 300 ingĩrambire kũgũra kanyaga kana ndĩhe mathirĩ maya balancing niyo ina thina ningĩamba kũrĩha andũ mathirĩ mao nawe andũ acio no macokaga gũkwĩra ndũrĩ ũndũ weka hatirĩ na thĩna ona mangĩaga kũnjokia mĩaka 5 ndĩ gavana itangĩkiuma ndĩ mũthĩni tondũ nĩũrakĩrĩhwo mũcara by the way na ndũrakĩrĩhwo ciringi 2 ndingĩtuĩka gavana mĩaka 5 wangare njoke ngahoya gacumbĩ aca ngũrũma kaba ndũre cira kũrũma atĩa nĩ mbia cianyu mũneaga bilioni 10 o mwaka mĩaka 5 nĩ mbia cigana 50 billion njoke nyume ithĩrĩ kandĩ mũkĩgu ndũngiuga ũguo TV-inĩ kũrũma we are in Africa nĩ tũgũkũita na hau akĩrĩ cira tũgacira atĩ akĩrĩ gũcira tũgacira na Kenya cironi na mĩaka 30 rĩu rĩ akĩrĩ cira tũgũtũra cira na niĩ no ndĩrarĩa indo tũtigire kariu ũkue nĩ tũthomete nĩ tũgũkũmira na tũtue rĩrĩ tũmĩke ungumania wĩna ruo very painful nĩgetha we he andũ George thomaga akoiga atĩrĩ nĩgetha we na arĩa angĩ magĩkorwo na rĩciria ta rĩu merute nawe kaina ũngĩkorirwo wa mbere kuohwo tondũ ndikĩrĩ ndona muohete tũtikoretwo tũkĩoha niĩ ndona muohete mũndũ gũthiaga atĩrĩrĩ ngakorwo nĩ niĩ ndĩrarora maũndũ macio na we nawe tũkiumĩte warubaga hau nĩho hakoragwo thĩna na thĩna ũcio wakwaga gũkinyũkĩria Akenya arĩa mehĩtie makinya nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩna thĩna ũyũ na ungumania nĩguo girĩtie tũkũre nyonaga rĩrĩ mũndũ aikagio thikũ 2 akoima
na nä ngwä raga mabå rå ri marä ma Scandinavians no kå hutia Norway na Sweden na kå rä a kå ngä kåu å ngä rwo nä waungumania kä ndå kä a mbere wä kaga å thiaga kwä ita nä å rä a å kuonio nä watho acio matienda horo wa å ici no gå kå kwanyu gå kå Africa nä å kå iya tå tingä gå thura thengio nä twari new contract yaku mandä å karoka aya na asante sana wow jetekeria tukinye hau nä getha tå gä na ihinda rä a kwari horo wa kahua twä na må thuri å gwä two Peter Gäkonyo wa Coffee Producers Association asante sana na ndirä na å ru thengio må no å nä å må rie kana nä tå gå coka mä aka-inä ya 70s rä rä a kahua karä gold kanero na ta tå gä coka å guo nä guo nä ngå må ria kä å ria kä u no cio chati no cio uthi nä watake Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.